Farodhi TV, wega umagana mushie. Gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigaga eritiri thiini wa floor, magioka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor. Undu uyu nduikarire muno, matataukirwo ni njira ingi ya gutuma floor enyorokio na yakule dockside na makiona ta yathakara, no maikaikara magiciria nga tiles ni cingiatumire floor iyo egeme ona makiria, no marora floor iyo matiaiganirire ni kuona hari uthaka wagite wa mahua na kindu gitekwenyukanga ona kinginyihia heho ni undu wa ciana na andu akuru. Riu itikia kana urege hau niho mataukirwo ni wega wa gwikira terazo floor-ini ciothe, corridor-ini, stairs, flat roof iguru, cioro, riko, bafu na nja na kungi kuingi. O rimwe makiona gwathakara ngoro ciao ikiiganira, na nikio riu Express Terazo Center Bypass iri haha niguo gukinyiriria itanya riaku hari wikiri wa terazo floor-ini ya nyumba iyo uraka guothe bururi-ini. Mafundi maitu ni mohigireire hari wikiri wa terazo na ufashiriri munene, magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutigirira wendi wa ngoro yaku no wahinga. Express Terazo Center Bypass tukwendagiria materials na tugagwikira installations. Tucerere Ruiru bypass ya Kamakis haria Karuguru wahetuka RFH Hospital, kana tuhurire thimu 0798 333 000. 2025 ni mwaka wiyoirwo ni cioneki nene, matanya na hinya mwero wa kwambiriria undu. Riri ni ihinda riaku we utari waigithia gwiciria uhoro wa kwigira gaburoti mwaka uyu utanakura muno, na nikio riu Maliland Realtors Limited turakurehera Miracle Gardens Matu, uturi uraga kiama kia Ngai, irio ndagika 8 tu kuma tauni ya Kaewa. Ni 50 by 100 in size, ne hutetie farafara ya kuingira. Riha ngiri magana meri manaite cash kwa ihinda ria mieri 3 kana ngiri magana 380 na installment ya ihinda ria mieri 4, nayo deposit no shiringi ngiri 100 tu. Uhoro makiria hura 0798 008 008 waria na Farodhi kana Mr. Maina 0720 203 721. Maliland Realtors Limited, taito no ginya. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Maithori maya ndiraita matuthukite gikeno-ini ni gukorwo ni waiguire hindi ria ndagwitaga ndwetikirire guikara haraya na kayo gako wanguthukiire ukinjoya mahindi matanagona kungigakinya ngoro ino yakwa ni kaina maringi heruthanga miumiriria na ihatura riu riaku nindimeririkanagia hindi ria gwathongomano na guothe kungigatura hari we ndikorera nindagitete mwihoko gwakirie guthererũka ndarĩte ũtukũ mũgima ngĩethana na gĩthithi gĩaku ndathenyũkaga kũgũrũ ngĩgũkinyĩra ũtanabuĩria no ndagĩka-inĩ ya mũico ndũigana kũndigotherĩ kũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩ kaina marĩngĩ herũthanga mĩũmĩrĩria na ihatũra rĩu rĩaku nĩndĩmeririkanagia hindi ria gwathongomano na guothe kungigatura hari we ndikorera ndagukayagira muno ta Esawa akĩrĩrĩra ithe wa mũrathime thutha wa mĩnoga ya kwĩta ndwetĩkĩrire kũnjĩra
nduri na kirathimo kingi wandathimire na ciothe no kihonia ngoro ya ungigakinya ngoro ino yakwa ni kainama ringi heruthaga miumiriri na ihatura riu riaku nindimeririkanagia hindi ria gwathongoma na guothe kungigatua hariwe ndikorira ndanyururagio na thimo nigetha ndebanie witikio mangoraga Bethisaida makahonio ngatigwo ndwetikirire guture gutumanite nginya tene ninge nduigana kureka hitukwo ni kimbera kungigakinya ngoro ino yakwa ni kainama ringi heruthaga miumiriria na ihatura riu nindimeririkanagia hindi ria gwathongoma na guothe kungigatura hariwe ndikorira ndioya tene wataraga maithori nie ndariraga no kahaririria ihinda ria kundiha itata wa itata ni manduri muria ngoro we muhurithania wa maita ndahoya ndukananoge kuhangira ngoro ino kungigakinya ngoro ino yakwa ni kainama ringi heruthaga miumiriri na ihatura riu riaku nindimeririkanagia hindi ria gwathongoma na guothe kungigatua hariwe ndikorira ni unyoneire kamweke kuria kuracingimanite no karinduria gikeno kihaini na mitangiko-ini ni uheithitie gitio o kuria ndananyararĩrwo nondu cio ni mwandikiku ngoro iheagwo hinya kungigakinya ngoro ino yakwa ni kainama ringi heruthaga miumiriria na ihatura riu nindimeririkanagia hindi ria gwathongoma na guothe kungigatura hariwe ndikorira kungigakinya ngoro ino yakwa ni kainama ringi heruthaga miumiriria na ihatura riu riaku nindimeririkanagia hindi ria gwathongoma na guothe kungigatura hariwe ndikorira Amen, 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 amen. Kugatuika ngoro ino ni kainama ringi muthamaki watha ugatuhe riuriro ni ciugo thaka muno ngai twagirwo tuma ciugo icio hinge mutura-ini witu na ni tukurathimwo hebu na tukaombe. Ngai mwene thaitha witu amatu-ini twatia ritwa riaku na twarigoca twarinenehia iguru ria maritwa mothe ona maritwa maitu na maanene na mathamaki a guku thi iguru ria ngoga ciothe iria ingiheanwo gukora riua. Your name is above every other name. Ritwa riaku ri iguru ria maritwa mothe nio twanenehia waini wa muthenya wa umuthi rucini miaraho ona utuko wa umuthi kuringana na mathaa ma aria maratwirorera na tondu gutiri undu kumaga na igoti na mbere-ini yaku gutiri utheri kana nduma waigire ndona kirima kana nduma na nikio roho waku atuire oruraga guku thi uthio-ini wayo ona ria gutari na riua nduma-ini yo ndiku mane wacerangaga twakihoya ikohe mundu ragera nduma ndiku tukiambiriria show ya umuthi itikira gucerana ugere there be light tumurikira no twaririe nigetha ngoro ikikainama muthamaki kahandwo niwe ni undu wa kumitirira githithi kia mwana waku ni twagutia tukiambira kigongona nginya ria turirikia reke roho mutheru ngai atuike kiambira gitagati-ini ona kirikiro tugucokerie ngatho ni undu wa Jesu Kristo mututhaithaniriri twagutia. Amen. Amen. Okay, thank you so much. Tukire haha ni undu wa kuwe hwaine wa umuthi tariki ni 4 mweri-ini wa 3 mwaka wa 2025 mweri ndio kawe ni gweta umugira njara kana weta gotea ndiui mieri no maranyiririe hena muga thini wa ikuyo giothe muga ko ngai ndika January hena mugira njara hena munyua kwa munyua mai ndeto icio ri nyo gukite wega mundu ngithiria ndeto icio no gacu
Na rĩngĩ no ngũmenya ndĩ o haha. Especially January no ĩtwo mũgaa. Nĩ ũndũ wa riũa. Nayo June rĩ. Nĩ ũndũ wa gathano. January nĩ mweri wa mũgaa, February nĩ mweri wa mũgetho, March nĩ mweri wa kĩhu. April rĩ. Ndikũrĩ no ndĩcimenya. Ore ũguo haha wone gĩkwĩra ciothe. April nĩ mweri wa mũthatũ, May nĩ mweri wa mũgira njara, June nĩ gathathanwa, July nĩ mweri wa gathano, August nĩ mweri wa nyoni, September nĩ mũgaa wa kerĩ, October nĩ mwania thenge, November nĩ kanyua hũngũ, December nĩ gatumu. Very interesting. Very interesting. And it's the meaning. Yes. Na ndi cere muthuri uke haha. Kana we tocaririe. Atenderie ndeto yo. It is very, you know, one thing, Kikuyu is very rich. Kikuyu ni kitongo muno, ni kindoru muno. That very true. Na uge wa maundu tamaya. Na tukwenda tukithoma tukiohigaga. Negwa. Tondu mkosa mira ni utumwa. Tuwekere maundu maya. True. And I know that is good. Negwa. Koguo tuiga twi mweri wake. Twi mweri wa March. Wa kihu. Wa kihu. Ni kumenya horo ucio. Nigetha tukamenya kihu ni kuga atia. Mundu ngimenya ndeto icio. No nga Joyce mweru. Ai. Joyce mweru ti Gen Z. Joyce mweru no mau. Igwa ndo kana uyo. Nigi ndina thari Gen Z. Ni gutwira. Yana hana Gen Z ni. Mirinio ni mirinio. Yo ni mirinio. We shall find out. Good. Yes. Twagicoka. Wigutinde wega. Muno makiria. Tukire haha. Ndakena. Taigua kiugo. Yeni. Thengiũ mũno mwĩroreri wa barothi wa thayũ. Ngai akũrathime na tũrathime tũ ngwatanĩro. Amen. Ĩtĩkĩra gũshare ndeto ĩno nĩgetha ĩgune ngoro nyingĩ tondũ mũgambo wa Ngai wĩ bata ũkĩra rĩtwa rĩake. Nĩguo. Oiga nĩ akagĩra kiugo gĩake ũkĩra rĩtwa rĩake. Yes. Tũkiuga kana gũtũria muoyo. And because of that it is good wĩtĩkĩre gũshare ndeto ĩyo. Nĩguo. Nigetha mundu ungi ameigue nigetha turathimwo tondu uhoro wa Ngai tukoragwo turi akari naguo. We give it freely. True. Because freely we received. Sure. Thank you so much. Good. Rĩu we hau no welinkio ikiria mundu utarona guku na ni umwe witu reke akore guku koguo mundu gwitwo Nina ndakuona guku mwena Grace Mwas, Sima Sejeli, Serene Dancing, Susan Ostergaard, Naomi Mwangi Ministries, Alice Buyoya, Joyce Mweruan Mushai, Beth Wanjiko, Sima Senjeri. Karibu na mwete aria angi tuigua kiugo tondu ihinda ria kiugo ni ikinyu. Yes. Good. Barothi. Ndo no tukumageithia tugithia o kahora. Niguo. Njira ni ingi muno. Na Ngai amurathime muno, especially kanitha wa Nyeri. I love you so much. Najua wako so busy. They are building. Tunaenda sawa sawa. Good. Ko ndo na marathi na bena wira ucio na Ngai amarathime. That's good. Twari haha kiumia githiru. Muthenya wa Monday na tukiaria ndeto twenjeire kidogo. Na twaria uhoro wa gikuo nyungu-ini. Na tukiaria itago ndemitaga maita maingi sunset before dawn. Riũa rĩgathũa. Mbere ya gũkĩte. Gũtakĩte. Riũa riuma rĩrathe kĩndũ thaa igĩrĩ. No rĩathũa thinacara. Gikuo ugithii kwandika mundu akuite ri haria mutharaba-ini ri hakandikwo ura handikagwo sunrise 1970 sunset 2010 ukamenya mundu cia 1970 aigwa 2010 ena miaka 40 no riu haria ri handakambia na sunrise ria ciarirwo ri hakambia na sunset. It is dangerous. Ucio ni gwendo wa shaitani ati bitharaba yothe yandikagwo sunset. Yambĩrĩirie mbere ya sunrise. Nigetha uhoro wa gukua korwo mwana ucio no athikwo hakandikagwo ati mwana ucio akuire mweri wa 8 mwaka wa 2024 no ari aciarwo mweri wa 9 mwaka 2024, which means akuire atanaciarwo, which means akuire enda ya nyina. Undu wothe ukuite kana ukabot, every mission that aborts has a sunset before sunrise. No cio niguo wari wendo wa shaitani. Tondu shaitani akoragwo enemy of the seed. Iyo ni thu ya mbegu. Na tuigire tukiambiriria last program ha studio ati Ngai na niho ndigire ndarakarire muno
nĩ tondũ harĩ ciugo cia mũciĩ Ngai yaririe na akĩanĩrĩra na no ndaria ciugo icio mũthenya wa ira Ngai akĩanĩrĩra mũno maũndũ ma mũciĩ akĩra Shaitani atĩ mbegũ ya mũtumia nĩ gakũringa mũtwe ko Ngai agĩatũra ko Shaitani ndamenyire ũguo gũtingĩrĩ kĩndũ kĩci nyingĩ cia kĩndũ gĩtagwo infanticide na kĩndũ gĩtagwo infant mortality na maternal mortality tondũ mwana akuaga maita maingĩ enda ya nyina through miscarriage kana agakua thĩinĩ wa mĩaka ya mbere 5 ya gũciarwo ya gũciarwo during gestation ine mũritũ kana mwana arĩkia gũciarwo o haha kĩambĩrĩria-inĩ rĩongero-inĩ tuta-inĩ nursery seedbed already program ĩrambĩrĩria nĩguo ĩthiraga na ndũngĩ mahana ũguo barothi ndũngĩ mahana ũguo ona nyũmba ĩthiraga ũkora mũndũ ambia gũthondeka nyũmba na magabanga nyũmba ĩno twaka tũkamĩhingũra mweri wena 2025 gũtanakinya hĩndĩ ĩyo kwĩ mweri wa 3 mweri 27 mũndũ ũcio kaigua nĩ arakuire already nyũmba ĩroho cata ĩkĩhoho cata nĩguo arakuire nyũmba ĩrĩa akaga na magatanya atĩ nĩ kahingũrwo mũthenya ũcio ndũgakĩa ũhoro ũcio watanyĩtwo ũgabangwo date ĩyo yabangĩtwo date with destiny mũthenya ũcio ndũgakĩa ndahoya Ngai arogiria roho ũyũ wa miscarriage roho ũyũ wa kuabort arogiria ũtũme cioneki citũ ituĩkage mission impossible na thĩna ũcio wothe ũronekana nĩ tondũ wa Ngai gwatũra mbũgũ ĩno akaria maũndũ ma mũciĩ nĩ haitha gũte handũ haratuĩkĩte ndigwĩtendere tondũ ndeto ici nĩ mũitheragia inyuĩ nĩ inyuĩ mwambithirie Mwathani andĩki marũa ndikĩmara nĩ andũ a media na makanga te makanga magwete imũrĩ na andĩki marũa na Asadukayo ona tukano hakĩra thĩnjĩri Ngai sure harĩ na thĩnjĩri Ngai hau nĩ gũtenderia mũno marĩ ho kuo nĩo mambithirie Mwathani kuo ngwĩciria athĩnjĩri Ngai nĩ ithuĩ andĩki marũa twarĩ akuoya kuoya aratokaga kwa mohoro ndũkende ndirikane handũ harathio anyway so ikondo guothe nĩ kuoya so you are blameless you are the foresters tuoyaga kĩrĩa moiga na mũgatu atĩ ũhoro ũyũ wothe ti woni ndana nginya cũ mwandĩkĩte atĩ ũhoro ũrĩa ũkoria haha ti mũrũgamo nĩgetha mweherere ngũri na mũndũ angĩigua mũkĩũria ciũria nĩ ndangĩciria ti mũrũgamo wanyu niĩ ndĩ muoi wa ndeto kuoya njoyaga kĩrĩa kĩaria thengiũ mũno so what happened Ngai nĩ aririe mũno na akĩanĩrĩra na agĩtũma kũmenyekane tondũ kwa tũgĩtega tukateka he handũ hena mbeca cigĩtwo he nyũmba ĩna mbeca cigĩtwo handũ hana ndigũtenderia ndikorio tondũ ũhoro ũcio nĩ mũgeithĩria no gwatuĩka ũguo rĩ no ũtware mũico ũcio hatĩka-inĩ tondũ nĩ kwanĩrĩrwo na he mũndũ anĩrĩra mĩatũ nĩ arĩa mendete kĩrĩa kĩanĩrĩrwo gĩkũrĩa no ũkore gũgĩthario he mũthuri ũmwe ekĩte ũguo barothi rĩ akĩoya ihĩ ciake atĩ nĩ athika ciringi milioni nyingĩ mũno kũringana na hĩndĩ ĩyo kũringana na currency kwa nĩko milioni 5 cia dollars rĩ nĩ milioni 600 cia Kenya kana 700 akiuga nĩ citika mũgũnda na tondũ ihĩ nĩ cio ithe nĩ arĩ mbia athira ki invest maũndũ make na gĩtigĩra mũka mbia ciothe gĩtigĩra mũka akĩmenya o mũndũ athũkũme na mũka ici tondũ mũkaingata nyũkwa kana mũraga nyũkwa tondũ mũkoraga nyũkwa rĩu kĩrĩa ngwĩka ngũnyita ciothe transfer kwĩ nyũkwa njoke ndĩmũre mbia icio ciothe ndendia asset ciakwa nĩ ndathika mũgũnda akĩra ihĩ nĩ athika mũgũnda na tũrĩ na mũgũnda mũnene makĩreka igana rĩmwe akĩra ihĩ nĩ athika mbia mũgũnda ũcio hĩndĩ ĩrĩa ithe tondũ nĩ gũkua kuaga hĩndĩ ĩrĩa tawa wake wathimirwo kana ũkĩhorio nĩ Ngai ihĩ ũrĩa ciekire andũ makĩenja irima rĩa mathiko cio igire gũtirĩ mũndũ wa kwenja irima rĩa mũtheri tu tũkwenja nĩ tũramwendete mũno irima rĩtarĩ nginya na mahu marĩa marĩagwo ciarĩ mũndũ ciarĩ mamirinio majenzi ũngĩamba kũrĩra gambuti makĩenja irima rĩa maiti mũthĩ akiumbĩkwo ũguo the following day kamĩtĩ tarĩ ĩrakinya hĩndĩ ya gũthũkangio kana gũbunjangwo marĩ mũgũnda makĩrĩma mũndũ na mũkai mũndũ na ibuti rĩake mambagia mũico ũyũ eka igana rĩmwe andũ matarĩ mahutia theci ithe muoyo kwenja na ti kwenja hanini nĩ ũgatheca theci thĩ na ũgacokeria kerĩ ũkĩrora mũgũnda ũcio hana Edeni mũgũnda warĩ hianyũ nĩ kwenja makarikia to matiũĩ kana theci ĩrĩa ũtanarikia ĩngĩ ĩmwe manĩho mũrigo uma mboci akĩrĩkia kwenja na no ũkorwo andũ oho ikĩenja koguo no nginya menje guo na no kũhandwo oro hothe to harĩa ũtigĩtie wathi kũnoga hwaĩ-inĩ ũgeciria your brother agũka ũtukũ na thiĩ na mbere na kanitha gaka koguo ũtukũ na mũthenya gũtirĩ harĩa wanogera rĩrĩ haragwo ng'aragu ĩhagekimwo nginya hena thimũ ĩhagekimwo na heya gũtuĩka o haha ndanogera nĩ hondete werĩ athuri acio nĩ makĩrĩmire to a position
Andũ marĩ andũ amendereo nginya iheci yao itiarĩmaga. Nĩ mũndũ na mũka ciana ci mũciĩ. Nĩ makĩrĩmire eka 100 and you can guess ciana 10 eka 100. Nĩ mũndũ eka 10. Imagine kũrĩkia eka 10. Eka 10 ti hũthũ. Ũtarĩ na backup. Nĩ gwatokaga nginya moko. Kũrĩa wale mĩigua. Kũrĩ kĩndũ ũretha rĩ, ndũngĩnoga. Rĩrĩa magĩrĩkirie rĩ, nĩ makĩagire mbia. Magĩcia macokeria kerĩ, nĩgetha macokererie na ũrikariku makĩria. Rĩrĩa macokereria kerĩ, makĩamba kũria nyina. Na tondũ mũthenya waragia nake mũno rĩ, akwĩrire atĩa? Nĩ mũĩ ũhoro wa mũtumia nĩ arĩ ngoro hũthũ, tondũ mũtumia ũmwe nĩ iyire Jakubu mũriũ, ũrigithathi wa Esau. Okĩhĩia akoraga nyina, makĩmũria. Mũkũrũ mathi, magathiĩ ka shopping nene mũno, karehera mũkũrũ. Kũmũhaka tu. Bribery. Corruption. Ufisadi. Nĩonge. Nĩgetha mũkũrũ kana ekwaria. Kĩhutithio kĩndũ. Ko nyũmba ĩkĩhũra shopping. Ũndũ wa mbere mũgũnda no wathecwo wothe. Number 2 shopping ĩgĩkwo. Ng'ombe cia ngirĩndi ikĩrehwo. Ogetha mĩhakanĩre kwĩ nyina. Nyina rĩrĩa anyitĩte indo ciake ciothe, nĩkĩandĩkwo rĩtwa rĩake. Nĩguo athire akĩmera. Kũu guothe mwarĩma. Thiĩ mũhande. Nĩkuo milioni 2 mwahanda. We. Milioni ĩrĩa mwetereire gĩthoguo. Gũtirĩ mũndũ ũmenya nyina ũrĩa ũngĩ. Rĩu magare na marigũ, mara mahotikaca, matisho culture. Rĩu magare na mĩkondobia ĩrĩa ya haci. Rĩu magare na mĩcungwa. Nĩ tondũ harĩ mũthuri watigire ahitha hitho, tondũ cia mũciĩ nĩ hitha wetoro cirĩ ũtonga. No Ngai nĩkinyire hĩndĩ ndie na bara ũhoro ũcio, tondũ ũcio nĩtũma twĩrute. Agĩthiĩ akĩanĩrĩra kũrĩ ũtonga ũrĩ. Ũrĩa mũthuri gĩ atĩ mũgũnda nĩkuo mbia irĩ. Ngai akĩanĩrĩra atĩ kĩrĩa kĩũru na shaitani nĩ maciaro nĩ mbegũ. Shinda yote ĩno tũragerera nĩ mbegũ ikinyĩrĩtwo. Ona rĩo kana mwana waku ahiũha mwĩrĩ, ndũgathiĩ ũkĩmaka mũno ũkamenya nĩ mbegũ ikinyĩrĩtwo. So what happened? Akinyĩra harĩa rĩo ngero-inĩ rĩ, agĩkora mbegũ kĩambĩrĩria kĩayo gĩkorwo kĩ nyũngũ. Tondũ mwana athondekagĩrwo nyũngũ. Nyũngũ ĩminaga crado. Nyũngũ ĩminaga rĩo ngero. Nyũngũ ĩminaga harĩa process ĩharagĩrĩrio. Rĩrĩa mwana e cukuru nyũngũ akĩrugwo. Nĩgetha ateng'ũrwo mũũgĩ akiuma grade naoni. Rĩrĩa mũndũ mũthigari athĩte kũrĩa gwĩka mazoezi, matareka pass out. Rĩrĩa kĩganjo nyũngũ akĩrugwo. Rĩrĩa ciana cio igakĩrĩra na kĩrathi na madrasa nyũngũ makĩrugwo. Na reke tĩkie nĩ nyũngũ tondũ wa rĩrĩ bora ũthi. No thikĩrĩria haha. Hĩndĩ ĩrĩa buana. Tene twetagwo buana. No coka gũjĩta buana. Hĩndĩ ĩrĩa buana akinya hĩndĩ nĩgetha amũrwo. Gũtuĩkaga mugaga atĩa kwĩna gĩkuno. Gĩkunũrano ituo. Kĩang'ania atuĩke batĩrĩ. Atukania arakuno. Nĩ gĩkunũragwo. Rĩrĩa akinya hĩndĩ gĩatherũka mũno maĩ maitĩka rĩ. Mũndũ wakunũre kĩ? Nyũngũ. Ibethe nĩ nyũngũ. Ĩtĩ kunũrwo nĩgetha ndĩgakĩhorie irio. Ĩgagĩkunũrwo nĩgetha ĩkĩhorere. Nĩgetha ndĩkahorie irio iria iratherũka. Koguo rĩrĩa wonaga mũndũ akunũrwo mũtwe, nĩ kuo ĩkunũrwo namba 1 iroroka nĩ hĩu. Okorwo ti hĩu ũkunĩkwo. Tau nĩ ndakunũrirwo. Na kĩroro nĩ ũrĩa warugaga. Na kĩnja mũthuri umeiva. Ũngĩmũna kĩroro umeiva. Ndũkarathiĩ kũrĩa mũhiki mũrate umeiva. Ũtabete gũkunũra. Na ti kũruta nguo nĩ gũkunũra haha. Athikia mũthĩ cigana ona. Atheria hau to. No nginya atherie. No makamenyerere producer witũ. Ndakaranjĩra atĩ ekwendaga gũkunũra. Arore kana ameiva. Ndarora kana aimĩte mwĩrĩ. Aroragwo brain yake. Agatũra karora kana ameiva. Akunũrwo mũtwe nĩkĩo gĩtagwo gĩkunũrano rĩ. Nĩho tũigaga atĩrĩrĩ. Nĩ kwarĩ na gĩkunũrano gĩa buana, gĩkunũrano gĩa batĩrĩ. Na akunũrwo atuĩka acidikoni rĩ. Nĩ atũrwo nĩ mũndũ ũcio nĩ mwega. Na kuma hĩndĩ ĩyo agaitĩrĩrio magu. Nyũngũ ĩkunũragwo the same ciatherũka. Ciakunũrwo cioneka nĩ hĩu rĩ. Andũ makongerera kĩ? Cumbĩ kana maguta. Koguo gĩkunũrano nyũngũ ya meciria maku mako marĩ nyũngũ. Na kĩndũ gĩothe kĩrugagĩrwo kana handũ hothe hakoragwo na process ĩraharĩrĩrio ĩyo nĩ nyũngũ. Na thĩinĩ wa nyũngũ nĩho shaitani athiaga nĩgetha orage. No wanda ona mũtumia mũritũ thĩinĩ wake mbegũ ĩkĩharĩrĩrio akoragwo mwana thĩinĩ wa nyũngũ. Nĩkĩo gĩtagwo uterus nyũngũ. Tondũ nĩho mwana arugagĩrwo. Arugwo wega rĩ, ateng'ũragwo mahinda mathira. Ngĩona angĩkania andũ gũteng'ũra nyũngũ. Tukona mũndũ na mĩeri 2 agathi kũrora. Ataĩko nĩ medical reason. Hatiko hena bata gũthi kũrora kĩrĩa kuugĩte. Tondũ ona amenya tikĩrĩa ũrendaga wĩke atĩa ũcenjie kana ũrage. What happens nĩ atĩ mũtumia angĩmenya kĩrĩa kuugĩte tikĩrĩa arendaga nĩ harĩ marakara mathĩa thĩinĩ wake. Onokorwo no manini. Gũturwo kũu aturwo nĩ kũriricaga hormone thĩinĩ wa mwana. Na mwana ũcio akambia gũcafa rejection. Tũmĩtaga in utero wounding kana nguraro thĩinĩ wa nyũngũ. Inside uterus wounding kana wound nĩ kĩronda.
kwetagwo in utero wounding thini wa psychology koguo maundu maingi tuteng'uraga tokora me mathogothanu niho tuthukagiria nyungu-ini mwana akurehera e grade 4 baruthi ukore ni agwire mathabu aranyitire mana thini wa igana kuma ndagika iyo ukamwira hakiri cia gutu ndu wiciragia we uhana ng'ombe wira waku no kuria gati undu ungi wendaga ona kabengia murie brani wambia kwaria uguo mwana ucio ka internalize uri arero ni ithe ahana ng'ombe ona kirathia ngithi kwaria no kore nginya kiania nigetha hingie baruthi ungitie ro ni mundu na maguru meri mocoto wambia kumagara mana uria thi ukihingagwo wega bi no rihingwo tondu wi nyungu uria wakwere kono urakuruga if the one who is coaching you akwere ndu wiciragia warugama mbere ya andu kiaria ukaigwa kiaria rubbish and I'm telling you wina maundu ngiaria but if somebody tells you ugitumura kanua baruthi ndigwa uria ugaga from that time ni wa thatia mucere no awikira mai mahehu tongo yaku ni ahuthio rimwe wana wikira mucere utherukite mai mahehu nyungu-ini koguo ngakora hena undu urahandiriria hagia na critics negative criticism wigwa akwira kiugo uge ati ciugo iria kwaritie aciikira mai acitua mai ni mai mahehu ekira ngima iriko kana mucere undu ucio ni uthataga nikio njiraga andu aiko hena undu urahandiriria undu ucio wi thiini wa ihu undu ucio wi thiini wa nda undu ucio wi thiini wa meciria tondu ihu ria endia ni riri ihu ria mwana ni riri na ihu ria bia ni riri na ihu ria roho ni ngoro bacio ni mahumatheri handu othe nduharagiririo ni nyungu so ukigwa wina idea urabanga baruthi no menye waria nani undu ucio ni gutua mai ndukanjire nikio mundu era wakire na maundu make ni tondu mugikuyu ndonagio njegeke cieri hota kwanira ni atwaria undu tiraka katiriri wikinya next year kambuni ya baruthi iko hana BBC kwigwe ni twina CEO tuvekete tukagwa thi na toro hari ithu tutiendaga wira wa undu wa media from that moment wone tatari guo na nikio turaririe haha twi nawe ati ndutumaga mundu tari mwene kioneki guthi gukurorera twari horo ira ni gutuma mundu mwene thi undu mundu ucio hana atia kuringana na mundu ucio akore irio cie nyungu toni hindi mundu arahario kugurwo akore irio cie nyungu na andu ingi ara magite nginya kugura ku university maga ku university toni makinyire hindi makinyita nyungu magikunurira mundu mugeni makunura akimuria ni kuragura gitunyo imuthire oro hau horo cio wekirwo mai ni irio ikuhiaga ciekirwo mai mahehu cigathatira hau no kuya mundu akwandikira baruthi ira ndirarihite deposit ri no munjokerie ndigwa ndeto kunema tibia iragire ni hari mundu arakunurire ndaretha andu aya ma ndugatengera gukunura idea yaku to everybody ni kuri mokaga magekira mai mahehu na magathararia mwakora thiaga na mbere metaga mafundi ma tha inyanya ona kuturaka kanitha-ini kuri mundu roka tha inyanya kwanja tata ici ore mathi kurikiriria magatheka aikarathi agatheka mundu mugima na kwanja mundu mutungu agitheka ti mugambo umaga ni nyama cirainago ukona nyama ikiino kuinaina biu akainaina nginya kahinga maitho na ko mundu nguguthekera nginya ukue wigwe nginya emena papasire ni kuria niki giki muraka biu kanitha wakire ngai nyumbi hana yake na wara fiu ukona ino yagiro dispensa uria wako and from that moment ukera mafundi ndetweke abe kinye hau turigia gwitu twake no uturi utiragia kioneki ni kunyita nda yaku ugatarura woni andu kira githiini nyungu ni kunikagwo uhoro ni getha nyoni andu ni getha mutikaragie muno maundu mara murabanga mutike expose age muno maundu wa mureka nikio maundu maingi tukagira hitho-ini tukoneka ta turahitha andu wina ka project ureka wina mundu wanyu murwaru ukahitha undu ucio to ti andu othe makunogira nyungu tareke ngoni danger iria iho ya ukunura nyungu no ndo andra maciarito ni shaitani sons of vipers ciana cia nduira no horo cio baruthi wiho wega muno thiini wa thamaki wa keri 438 no reke tu thome to ni mahundu ni maroba ingaingi reke tu ni mathome nigetha wicire kiro kirenda ko to yena kirenda kunjuria haha ka nyungu citu gwika atia na eko nyungu ina gikuo ri nikikaga ni irio citagwo toke hagira ingiri guthia atia nyungu yake na gikuo reke tu ceme handu hau ni thamaki wa keri kuma chapter 4 verse number 38 na mwitikirie thome ndi thiini wa Ngai acio ndimiwe muno nake Elisha agicoka Girigari tigirigiri agicoka Girigari na kinya Girigari means rolling stone or separation ukithoma thiini wa dictionary kana encyclopedia ya maandiko Girigari hamina a rolling stone or a place of separation haha harakinya na niho hakinyire mundu gwitwo Ibrahimu nigetha akarute murio igongona na baruthi ndeto no ndikari ura kunjuria niki ndari gokienda kunjuria ukameria ciugo icio karakara baruthi nigetha arute mwana wake igongona mwana ucio ndaciarite wika true maciarite na Sara no akirute igongona Sara ari muci ngati nenda kopini are baruthi ari wiki iburu to Ibrahimu oire mwana na ndigiri na matiaciarite na ndigiri
Matiaciarĩte na ndigiri mwana. Atĩ mwana nĩ mwana agĩthiĩ kũhiũkio kanitha-inĩ, mũkuaga mwana na nyina agathiĩ kũhiũkio na gũcũkũrĩrwo. Kuona Ngai mwene hinya wothe atũhete kana gaka hĩ na we ng'ania ndakũrathima mbere ya ithe na mũriũ na Muoyo Mũtheru, ũroikara wendetwo nĩ andũ na indo na Ngai, ũrogatũra mũno, ũrogakinya bamĩrĩ yanyu kũrĩa ĩtarĩ gakinya, ũrogakinya hĩndĩ gũtirĩ hĩndĩ ũgakinya hĩndĩ ũgakua premature death, ũrogakinũkia bendera. Icio itagwo nongorio. Mwana agĩkwo gwekagwo harĩ nyina na harĩ ithe. No hĩndĩ ya ithaka gũthiĩ kwambata kĩrĩma igũrũ nĩgetha arutwo ta igongona, mwana arĩ ho, ithe arĩ ho na ngũci arĩ ho, makĩria hau nĩ ndungata nĩ Maasha na ndigiri ti nyina na tigatigiri kana matwarĩte. Nĩ tondũ nĩ amenyaga mũtumia ũyũ tondũ nĩ arĩ kanua kaingĩ ambata naniĩ ndĩmwĩra nĩ Ngai ndĩrathĩnjĩra, akĩmenyaga mwana ũyũ no atigĩtwo nake, egwĩciria ndĩroraga mwana nĩgetha atigwo atarĩ, nĩgetha njoke kwĩ Hagari ũrĩa waciarĩte Ismaeli. Agatua nĩ mũbango twabangĩte na njangiri ĩrĩa na mũhiki ũrĩa wa mbere. Kũu nyina ndangĩtĩkĩra tũũrage okorwo nĩ ciana iroragwo, ũmenye na ciana ici ũtanaciara ithaka warĩra Ismaeli, okorwo nĩ kairigithathi ũgĩra Ismaeli ũke ũthĩnje twarĩkia tũke mwana wakwa. Nyina ndangĩetĩkĩrire. Rĩu akĩmenya mũtumia ũyũ nĩ saboteur, nĩ mũndũ wa gũ-criticize na athũkie wĩra. Sometimes leave them behind. Ũgĩthiĩ kwambĩrĩria ũndũ ũreka, ũndũ ũcio ũraharĩrĩria wĩ thĩinĩ wa nyũngũ, ti andũ othe meragwo kĩrĩa kĩ nyũngũ, eterera kĩhĩe. Ona mĩkawa na ndĩrĩ Roho Mũtheru ĩkorwo yandĩkĩtwo usiingie jikoni. Nĩ mũhingũrire manyũngũ mũno, nĩ mũ-expose mũno. Ũndũ ũgĩbangwo nĩ minute social media, wandĩkirwo watambũrũkio everywhere, nginya maũndũ marĩa very private magũrũka kũndũ guothe. Twamenyana mũno, twaithĩrania mũno, gĩtĩo kĩrarĩ ho kĩrathenga. By the way, mũndũ ũtakũĩ, you have power and strength in the for the roles of power. Hitha maũndũ mamwe nĩgetha mũndũ tondũ ndoĩ marĩa ũĩ ndũngĩhota kũ-attack because you cannot attack what you don't know. Okay? Sure. Kũhetagwo separation girigari. Ko niho mũthuri atigaga muka athi na mwana, niho mũtumia atigaga mũthuri sitting akiona Netflix kana mũbira, agathiĩ bedroom akahoya. Rũcinĩ nĩ mahoyaga me hamwe, no kwĩndĩ mũthuri acomokaga agathiĩ na bara aikara ngari na kagũithia gĩtĩ agathaitha Ngai. Sometimes you need to separate yourself nĩgetha kĩrĩa kĩ nyũngũ gĩtigateng'ũrwo, tondũ no gĩteng'ũrwo nginya nĩ mũkaguo. No kwa wĩna ndiri ũbangĩte ũigua theka wone fiu ũrenda gwakĩra manyũkwa mũkaguo arege. Ũmwete ndĩra gwakĩra mathĩ nĩ orera nyina Nyambura ndĩra twakĩre mathĩ arehe bunjo atekũmenya mathĩ ũrakĩrwo nĩ mamu wao tondũ amwe mathĩ ũrĩkũ. Nake no abange o kaũndũ amenye ndegũkwĩra tondũ mũthuri wonerwo tũthiĩ twarie nawe nĩ amenya nĩ ngũkũhĩngĩca ndatũtuĩka so spiritual ngwĩre mbi icio ũronire barothi Ngai gĩtĩ ũrehetwo ake kanitha wa Nyĩrĩ mwana wakĩra Ngai nĩ agawakĩra gwaku. Rĩu mũtumia angĩmenya nĩ mwenda gwaka no a make sure mbia icio ndũnareka niĩ menye nĩ irĩkũ tondũ na niĩ ndĩ mũtungatĩri no ngwĩkĩre nyũngũ yaku gĩkuũ. Sometimes gĩagai na hitho nĩgetha mũtikeyanĩke mũno ti caitani ũtonyaga nĩ ithuĩ exposaga ona expose nyingĩ mũno thĩinĩ wa social media tingo mahũrire mbica nĩ mũndũ wehũrire ũguo agĩcoka agĩcĩa acia kĩmbe kũnegena ti njaga chekeni irorũra na harĩa njaga yarĩ ona barabara ona akĩhunjia bwana wa amĩrutũrũrire nĩ amĩrutũrũrire na ti ũndũ mũnene tondũ thaa ici ona ũguo tũikarĩte ona gũtukĩte na barothi haha ũkire na yaku nĩ ndiũkire nayo yake ona ni ona baro ona CEO agĩũka egũkorwo na yake ona president akĩrũgama mbere ya andũ tiga ũguo ona ma sister ona ma pope ona bishop witũ ona Maasha maitũ ona mwana wakwa ona mũndũ agamĩte hau kĩheana mitha ũguo naguo ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo akĩoya mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũraga akĩmanengera akĩmera kei mũrĩe ũũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrahĩne tondũ andũ aingĩ ĩkagai ũrĩa mũrĩ ũrĩaga nĩgetha mũndirikanage na o ta ũguo marĩ irio cia hwaĩ-inĩ makĩoya gĩkombe na arĩkia gũcokera Ngai ngatho agĩkĩrathima akĩmanengera akĩmera kei mũnyue ũngĩona mũndũ agĩka ũguo no gĩcie nĩ Ngai aroaũra kanjũ wone okire na njaga yake na ndaramĩhũthĩra nginya mbere ya andũ. Koguo kĩrĩa gĩtũmaga gũtuĩke ashamed ti hypocrisy kũhitha njaga ti hypocrisy kũhitha njaga yaku ndiagĩrĩirwo nĩ kuonwo nĩ andũ othe ũndũ korwo hena ũndũ ũrabanga angĩkorwo he andũ atwara mwana waku rũraya ĩyo nĩ njaga na kũmĩhitha ti hypocrisy kũhitha njaga ti hypocrisy hithaga ũcio nĩwe wĩtagwo modesty kũhitha njaga ti hypocrisy nĩ modesty. Thikĩrĩria haha hetagwo separation girigari getha ndeng'ere mũno verse number 38 hakerona Elisha agĩcoka girigari which means agĩtiga andũ othe agĩtiga nginya ndungata cia anabii akĩambata arĩa macemanagia na Ngai nĩgetha matikaria na Ngai ngoma cigue citonye nyũngũ-inĩ cihande gĩkuũ. Na kwa bũrũri ũcio gwĩkora kwarĩ na ng'aragu nayo thiritũ ya ariũ a anabii ĩgĩkorwo ikarĩte thĩ mbere yake nake agĩkĩra ndungata yake atĩrĩ hagĩra nyũngũ ĩrĩa nene ũrugĩre ariũ aya a anabii irio. 39 mũndũ ũmwe wao
agikiuma agithie ngamba-ini agitua nyeni akiona muti utambaga agitua nyamu itari ta mage ciaguo agiciuria nguo-ini yake agithie agicikeranga agiciikira nyongo-ini iyo ya irio ni undu matiacimenyaga nao na hatira wenda na cimenyaga hatira wenda amenyaga harero o matiacimenyaga tutiuka nawe mwene ni amenyaga nereke ngwire ni umwe wa thirito ya anabii mundu okamunina is somebody who knows you very well. Your brother no anine brotherhood. Your sister no anine family sibling. O tu urathimo ni Ngai umenyara muko mwi nao ni ngoma fulani na ni nguhoya Ngai haiko hari umwe wa thirito yanyu haria mukorago muri hari mu staff room muri kiama gia rutwo gia sonu muri kiama gia tungatiri priest council muri kiama gia tumia gitako chama haria hothe muri ni nguhoya Ngai hatikana korwo hena mundu uyu wetu akiberebere atigari angi athie gucaria mage na piu ndokore ni amenyaga no ange matia moi na hindi ya kuria wenda marire ayoka gikira nyongo-ini ikiriria haha na matia cimenyaga 40 nao magikihurira andu acio marie na wikinya atiri ati hindi ria maria na irio icio ri magikaya makiuga atiri woi mundu wa Ngai to mucoka kuri ithu kuoma weke ndo maigua mundu wa Ngai nyongo-ini hena gikuo and I'm asking myself Farothi ungihite notice nyongo yaku ina gikuo notice heka ndukarathiaga na mbere tukoretwo mwe hamwe na andu akua wira coke notice dimiti ni uraga we ndurongeka wa number 1 ni kura CEO kana hore nyina nyabura mundu wa Ngai nyongo-ini ri nyongo-ini hena gikuo ndora wanengerire akua wira ri hena gikuo aya na fraternity no yuguku rekene maguto ni aratakwa ona kanitha-ini igetia notice umwe mutungatiri umwe kana mucirika umwe kana leader umwe tondu nyongo ikiragwo gikuo ni mundu wi nyungu ni uria wihokeirwo kuruga ndikiragwo gikuo ni mugeni ona ukiona theki bia ikiyo ni hari na internal job na nikio kuhoya Ngai aria maturigiciri akuina ithui the fraternity atukorwo nayo atuhererie mundu uyu hana Judas ona nyongo ya mwathani haria mathire kuruma irio igire uria kurumani hamwe nani ni wo kunina nyongo-ini haria mariagira na Judas akirumanira hamwe nake hari horo rahariririo iretagwo kitchen ona bunge nikigwa bunge hekiro hena kitchen cabinet yes nigeku na hari hararugirwo horo hari horo mataga muno na ndikuhoya Ngai atuhe undu umwe kitchen yaku ikoragwo no wika toro in your circle of friend there's another circle of friend where you don't belong you ramenya huo munyitete athuri tonga cigana ona aigia biashara business community ya bypass munyitanite athuri kindu 50 ni hakona angi 49 utariho oria hena inyu 49 he umwe utariho na tiki that's part of growth ona Jesu we mwene ena ruto 12 akiambata kirima oire atatu agitira ni akaya angi kiberoka ituthie makiambata makinya haria rugongo acio ni kitchen cabinet makinya haria rugongo akimatiga agithie handu haigana riki rihiga ari wika koguo ona muri andu 10 kana andu 50 caragia andu aria internal kitchen cabinet nao hari mari utari meraga ukambata wi wika that is the secret I'm teaching everybody tondu kinye hindi ndu akwagiria ngoro na nigetha to fit thini wa social spectrum thini wa social circle tutegemanagia maria mothe turabanga tutekumenya turanirira miatu nyungu ikaya na gikuo makio mundu wa Ngai nyungu-ini hena gikuo nao matiahotire kuria irio icio 41 na niho ha muico no riri Elisha akiuga atiri kungikorwo ni uguo taje atiri Farothi korwo ni ungekire ate wiritwo uguo thaici turehero haha mai maturanyua ngunde mai ngwira mundu wa Ngai ngirathi-ini ri hena gikuo unginjira atia maite kana twite ora warehe mai tumwire anyue ito togeka no ngiga maitwo and that is what we do nowadays adara mararuagira horo wa abortion moigaga atiriri haiko hena gathina kahana ABCD kana nyina ndarenda ihuri no rirutwo tondu no rirehe nginya ki ndakwira haha nyungu nginya ina gikuo Ngai ndetikiritie teng'urwo nyungu ine hena gikuo Ngai ndetikiritie teng'urwo ungihitia ma na niguo horo cio ina deeper way in the social circle ona reke ngwire tu matiga macoka makarehe bara ona thirikari-ini ungatuka muthamaki wa bururi na ndiraria ruki ndirariria sawa kutukani misquote we ndiraria Farothi ungatuka mutongoria wa nyumba 10 no igwa ndari mutungatiri murithi urariria Farothi wa thayo ungatuo munene wa kiama gia nyumba 10
Utanamba kunyita munini waku umuikie nja. Tono ona nyongo-ini hena gikuo. Umenya ona umuikia nja. Hari andu mamwendete na ni makamuma thutha. Sure. Kamara mamuma thutha mokire oguo. Magie kinyona ko miskoti. Maga Ngai diga ko miskoti. Ndukani miskoti. Okay. Mata kwa ndiwa ndwarya kiti ati kwari horo nga wa munyoro anga ki. Ndega tiriri. Al munini wa mutumia waku muhitania ri tukambe kumute. Thaici. Tondu hena kindu muciarite muri eri gitagwo ciana. Nyongo yagia na gikuo baruthire. Ndiamba kunyita igaitwo. Elisha athi hokiwa tiriri. Nake no riri Elisha kiuga tiriri kuiko ni uguo ri takirehei mutu. Nyongo ena stew aretia mutu aruge ngima, which means hari andu barato gukwira ho continue. Andu barato gutahwo piu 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 to gutahwo ngari itamahiga makwambia gwaka. O matukani. To prove them wrong. Fuse them. Yes. Hagetia handu one handu mabio gubanga makwira ati haha uguo haikara barothi ndo kwihanda ringi rucio kwakinya hindi ingi hingura account ingi ya YouTube. Don't give up so easily. Ona ndingi mathoketie kwao. Ni kwa mundu akamagoro agathikana ngani ngakaikatangania magatigana hindi hana undu muna. Hindi wokira waikia mundu umwenja gikuo giki gitagwo abortion tono wa abutikira muguthondekaga. What happened? Ati oire mutu agikia nyungu na hagikoro hatiari undu muru akiuga atiriri ihura andu marie na hagikoro hatiari undu muru nyungu-ini iyo makiria kiria gikiritwo ho nyungu ingikorwo ina gikuo handu ha gutengera guita tondu shaitani wakinyira nyungu tondu nyungu ina mbegu uterus ina mbegu handu ha kunyita oigwa ta hena gikuo ukire uga ati tondu mwahitania mutumia wi haha na ndirarigwo Ngai akindeithagia hari mundu wi haha na ni aramenya ena ihu na mwene ihu ni ari rugire so she is contemplating suicide tondu kiria kuite ni kiaregwo ni ithe ko nyongo-ini yake hena gikuo arenda kuika abortion ndaguthaitha ndugate mwana ni tondu mwene kiria ki nyongo yaku ni akirugire tiga nake mwana tuwe mahitia ona ria mwekire mwana ndariho mwana maciaro magikeno kia ngikenia tiga nake one day ni agoka hana Obama menyera tu nyongo na ndahoya Ngai akora mundu ra prepare ondu na ni ugereire baraditu. There's a lot of difficulties, financial difficulties. Heko ndende tondu muthuri muno no mathainirwo hana shaitani ato arumanaga ndugatige muthuri guo ni tondu wa mathainirwo nyukwa ndahikitio ni muriu no waku uria wakurehete aiko ni akwendete hiyo ngine ni kerere tondu kithika rithaini gwakwa ngoro acirika makirwa no uria umurora hurwo ni ndamwendo cia hurwo oe maguru athie no andigithie kane nie kane acio uko ndwendetwo ni Ngai no kameno ni araika ni sawa matikana gutware kwao wako gatwaro kwa Ngai. If you know the right person, you don't have to fear the presence of death in the uterus or in the pot. Gwenda kuga atia baruthi nyungu ya meciria ni ugi nyungu ya bia ni muhuko na akaunti cia bengi na thimu nyungu ya mwana ni nda nyungu ya roho mutheru ni ngoro nyungu-ini icio kungikagĩa na gikuo uthie kanitha urumwo na ni uronaga Ngai ndukanarume Ngai ni kurumwo na mutungatiri no mwikiri nyungu gikuo weturia Ngai oya mutu ugekira mutu ni kio kia Ngai. Think about God, pray to God na kira kinyungu mutigaite shaitani arenda akurehe gikuo-ini nyungu handigetha muoe muge nyungu ina gikuo muite handu ha guita nyungu oya wikire mutu ona twendio ni CEO ni conclude aria magurire migunda kundu makigura kambuni ari na gikuo na makiwa ndikagura ringi amerire ukai tuhagire ria kere tukire mutu ndukaye goita kira kinyungu tondu no kirio hindi ingi gitikuraga andu. May God bless you. Don't despair, don't give up. Even if in the pot there is death ona kono gutahora tahoki ni gikuo ona ko he murata waku urathire kana separation kana divorce kiu no gikuo ai ko he na gikuo handu mwarimu ria kumenete ndukoime cukuru ote we form 3 to mwarimu ni yakumenete githomo ni giaku kaba ucenjie thukuru nigetha nyungu ndigatengurwo. Don't give up, nyitirira hau na Ngai ni eguka ndugatengura nyungu ona ina gikuo ikira mutu wakio kia Ngai and you shall live to see another day. God bless you. Amen. Dohoy tucokere ngatho muthamaki munene we tuheaga mutu kana kihonia kia nyungu ina gikuo. When the cradle is full of death, when we are about to perish, when we are about to give up, when we are in the brink of precipice, ria twakinya handu haria hetagwo ha kumatha na tukaigua ni ndanoga ni uhoro uyu nimetii na nimechoka. When we feel we want to surrender, tutanakinya handu ha guikia moko, tutanakinya handu ha kuruma Ngai, tutanakinya handu ha kwamboti thabari kuria turathiaga muthamaki na kuria tumite ni kuo kunene. We have come so far to go back. We have invested so heavily to quit. Nyungu ino rugirwo na andu mahaririria ona ngini marite tuhe mutu nigetha kiria twi nakio gitikonorio giteo no kihonio. There ona wina cancer
kiu no gikuo ikira kamutu kanini hitho-ini nigetha handu haku ature muoyo gukera gukaini ahonanagia cancer sonoke in Jesus name we pray. Amen. Amen. Thank you so much. Niwe wakorwo na ithuĩ thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa mbere ngatho nyingĩ mũno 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 makĩria. Thank you Joan Makshua, Ephraim Gary Mwase Hiram Isaac TV o hamwe na Marian Shi, Elizabeth Njoroge, Cuba mũndũ gwĩtwo Beth Wanjiko, asante sana. Wa Rain Back, thank you gũkũ Christine Jerry ndakuona, Maria Z, asante sana. Na rĩngĩ othe makĩrĩ mũciĩ ũyũ. Ma Queen, how are you doing? Good to see you. Grace Mwas, asante sana. Eli akĩrĩ wega ũguo, reke ngũhe namba ya Reverend Mũrĩithi ona hau screen-inĩ yaku 0723 575263. Ĩyo nĩyo ũkũhũthĩra gũtũma offering yaku mahinda-inĩ maya 0723 575263. Christine Jerry Ni Mrs. Mũrĩithi. Oh, Mrs. Mũrĩithi. Oh, okay. Wow. Oh, nice. Following me. Yani ndio wana mushirika waku wa mbere. Mushirika namba 1. Ukiona mutumia gwĩtĩkia. Ya gwĩtĩkĩtie. Mutumia sawa. Tondu wene wako ujoi. Gukira nginya wa shirika yake. Wene wako nini? Kana ndio. Ndakwĩra. So thank you so much. Mrs. Mũrĩithi. Yes. Good. Rĩu tũkũingĩra tũhũge mwena ũrĩa ũngĩ tũcemanie na CEO Maliland, Mr. Peter Maina. Ali mwena ũrĩa ũngĩ, karibu sana. Thank you muno Farothi. Yes. Yes. Ni bwega. Ni nyamenyereire. Niko. Na naenda nayo. Na ngera muno na mbiria ho yothe TV. Karibu sana. Yes. Kũrĩa woima gwĩ thayũ? Kũrĩa gwĩ thayũ? Kina kaũru. Niko. Kariona kwa kĩrĩte. Very good. Rĩu na ũru. Okay. Hatarĩ kũrĩa mahinda rĩenda tũgũthũkie andũ kũrĩa itora rĩrĩa rĩa Maliland na mũno makĩria twambe tũmaririkanie atĩ nĩ tũkoragwo na wabici. Maliland is a big company. Nĩ ĩrĩ wabici, na wabici yao ĩkoragwo harĩa Roosters thĩinĩ wa nyũmba ĩtagwo Mountain Mall. Ũngĩthiĩ kũu third floor, nĩ nyũmba kũu mathaa mahinda mangĩ, ũngĩthiĩ kũu third floor nĩ ũkũmakora na room yarĩ B something. Yare D31. D31. Very good. Kune ku headquarters cia Maliland na kune kũngĩteithĩkĩra na njĩra yothe, and especially ona wĩra uma nja wa bũrũri kwĩgwatĩra title deed kana kũgĩra title, kune ku headquarters ciao, na rĩu koguo ũngĩbatara gwĩcera kuo nĩ wakĩigua kũrĩa marĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ maybe before tũhutĩtie ũhoro wa kũndũ gũgwĩtwo Miracle Gardens kũrĩa Mũramatu kũrĩa tũrarĩ mũthenya wa ira. No wega gũkũririkania atĩ title deed cirĩ kũrĩa nĩ nyingĩ mũno makĩria. Make sure nĩ wathiĩ ũkĩgĩra title, tũrathiĩ tũmwĩhoete o kahora. Ini ka request ũkũmwĩhoya wanja nginya inyuĩ mũrĩkĩtie ũkawoya title deed yaku tũthiĩ tũcireducete kũrĩa wabici tondũ nĩ nyingĩ mũno, tũrĩkwĩhoyaga o mũthenya, at least tũthiĩ tũreducete title deeds kũrĩa tondũ nĩ cingĩhĩte kũrĩa, na rĩu mũthuri ũyũ tĩtarenda ndĩmwenderie thabu ĩngĩ tokĩmenderie onao. Funny enough, he mũndũ kũgĩrĩte title ciake kũu Maliland ũmũthĩ na cikagĩrwo mũthenya wa Thursday nĩ sister yake na anjĩra nĩ akenda thebu. That is so important. Nĩgetha cikio ho akue ciothe na thebu. Good. Nĩ koguo thebu nĩ safe box. Case rĩu mũthuri ũyũ nĩ nyendaga gũikara tũngĩgwetaga ta rĩu ndagweta mĩeri no ndĩmĩcokera rĩngĩ. No ndĩmũgwetera nĩgetha ndĩmwĩre mweri ũyũ nĩ gwĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ. Yes. Good. Rĩu thina tũrakĩrĩ kũrĩa mwena wa Matu, Miracle Gardens Matu, na maybe CEO before ona tũkĩingĩrĩte biũ no ũgĩtũcorere mbica ya kũndũ kũu gũgwĩtwo Miracle Gardens. Thank you muno Farothi. Yes. Tũriganĩte nawe mũthenya wa ira mwĩna Reverend. No nĩ ngugĩte mũthenya gũtũcereire no tũtinonana. Gũkĩte na ndauga nĩ thengiũ tondũ ona ekuonekana kũu rĩ ti maita maingĩ mũno. Yes. Ndarikana kwĩna andũ mokaga maingĩra ofici makauga nguga ngũkora Farothi gũkũ. Kana nguga ngũkora Reverend Mũrĩithi gũkũ. Kwĩna andũ meciria gũikara ofici ya Maliland. Na ngacokeria Ngai ngatho. Mũthenya ira twarĩ kũrĩa mwena wa
Miracle Gardens kumena wa Matu Yes. na niwe ganya bedehe bisa ya kura turani ngetha rumenye kuhana atia Niguo. ni tondu Miracle Gardens gwiciria ni project imwe itu ile tukoto tukiendia na muno thini wa mwaka tukakorwo wan ni turamendera ithi muno Yes. wa kere handu hega kuri mundu agithia setu wa gatatu yothe rigiceirio ni irima Yes. na kumana mine gwiciria guthi project ni turathia about twambiri horo wa kindu ndeka inyanya uguo na tugacoka tauni ile yaku muno etagwo Kaewa iyo ni tauni ile yaku muno na maundu mako mega muno na gacokeria Ngai ngatho ni tondu bei ire twahenie nayo Miracle Gardens gwiciria andu monaga tari tutari serious na bei iyo tondu gwiciria tumenyerete na kuheanaga project na bei ya thi no ni hari na gitumi kiria gatumi tukaheana na bei iyo ni tondu ni twendaga kwambiriria mwaka turi ithuothe True. last year kuna turatigire na nja nyondo abigo ko ciri iguru turona moko tukwambiria twa muturi ithuothe mundu iguru wi gatagate na withi tumahe bei ire turamenya gutire mundu ta kwa afford bei iyo na ngacokeria Ngai ngatho baru ni tondu muthenya wa ira show ya ira etometa project iyo ikorwo iri over 50% sold. Sure. Yes, show itu ya ira etometa tukorwo turi over 50% sold. Bro tire cire kuria uguo na ndirehoka ati Ngai nye gutuma ciothe cithie Niguo. na ona mari tu tukiri okuo turi okuo Yes. tondu muthenya wa ira andu magina information ni njega muno muthenya wa ira andu marakenire gucia matora mamenya tugutwara tu studio ira matonire tu ground ni tondu no maundu ma Ngai makiri mega riu ni marakenire kuria turakiri na marakena na riu uguo niguo kihana na no tuthira mera kumera karibuni sana na makiria moguo ri already ri ni undu wa show ya ira ri ni tuhotete kweroka munginya ageni aria raigua ndakwira maturaga mafuatanaga na ithu kuma twambiriirie gutire program kana gutire project itu matoi gutire investors ndio tweka matana matimenye no mundu akoragwo ugaga Kenya bedirorere No guthimira. no guthimira ndio kairaga ikinya mundu akona ndiguthimira ringi na magakorwo maigirite kuria thiini wa Miracle Gardens na nika mera karibuni sana acio ageni kwanja acio nyenda wikara nao boardroom kaba hothire hitha igima tunake boardroom twarie nginya turikanie aigue hare hagirire. Yes, Good. Na we urokire wi mugeni muthenya wa ira na ni wakigwa muthenya wa ira ni turagire na ageni ingi muno maraigithirie kuria Miracle Gardens gwiciria ikorwo ndurari mitambo-ini hari na offer turaheanire muthenya wa ira na offer eno nie ni ngwenda mundu wothe amite serious tondu offer eno iguthira na ugacoka kuigua gitio tukirekia uhoro uyu kana ririo thirire na nie ni ngwenda ndimiendirire kahora nigetha mundu wi gutwaigwe tondu ngenda gutuike ati baruthi ndeto ici waheanire wihithite nigetha andu makinyirwo niyo angi mage wendaga andu amwe maigue angi matikaigue muthenya wa ira ni turoigire ati turetagia deposit ya ciringi 100 no nigetha tu balance andu othe nginya andu amekure Middle East turoiga kuma muthenya wa ira deposit ni ciringi 50,000 period 50,000 kuma muthenya wa ira thiini wa broti iria itigarite na to ni njui no korwo biu wi hau na uretagirira tugwete uguo nigetha uigirire ona weri ni ngwenda wike wega tucemanie inbox thaa ici akorwo ni ukwenda gukorwo kigithia kure Miracle Gardens kwambiriria riu nginya broti iria itigarite ithire twaheana deposit ya ciringi 50,000 koguo kuma thaa ici no wigire ciringi 50,000 cieta deposit na niä ngorwo ngåhåthäirie wä ra å cio no korwo rä u rariga gwä no gwä ka atä a na rä u wä na igana wä na broti igä rä wä na igana wä na broti igä rä å kå igä ra deposit ya broti igä rä na rä u icio ingä å ngä gä ka mathabu maku wega rä ti mbeca nyingä nä å korä kä tie tå raria å horo wa 290,000 å kä rä ha cash å rä he na mä eri 3 and of course 390,000 ukiriha na mieri ena na mutaratara wa installment riu deposit handu ha 100,000 kotangigirira 50,000 tokoro waneciria na wanenda kuigithia kure mwana wa matu no ringi ukaga mweke ucio riu turakurehera mweke ucio o riu tene na tukauhuthahuthia na nikio twekira 50,000 nigetha nginya we oronete ta biu ino gukuhetuka terere igira kuhetukiria Hurlingham terere igira kuhetukiria kure Naivasha terere igira kuhetukiria kure Shilo Juja
ndingĩtĩkĩra project ĩno ĩkũhetũke na nĩ ũru mũno na mũndũ nĩaconokaga mũno ũngĩona rĩngĩ tũteithio tũkĩneanwo na we nĩ ũtũire ũhoyaga by the way ko ndũrĩ waigithia this is your first time geria neno no wega kũgeria no wega gwĩthima neno tondũ ĩno ndĩ na goro na rĩmwe nĩ njiguagĩra andũ tha arĩa maritũhagĩrwo mũno nĩ kwambia ũndũ tondũ andũ acio nĩ ndĩramenda gũkũmĩra ku gardens nĩgetha ndĩmuonithie ũngĩambia Ngai nĩoyagĩrĩra aingĩ aitũ tũremagwo nĩ kwambia nĩ kũ-imagine kana nĩ tũkahota kũrĩkia na rĩmwe nĩ ngenaga mũno tondũ andũ aingĩ arĩa twanaaria na ũigua mũndũ aigua na ndiamenye mbeca icio kũrĩa ciroimire nĩ niĩ na ngĩambia mũngĩmenya ndarĩ ona deposit tu ndiamenyaga kũrĩa icio ingĩ ikoima na toka biũ haha he mũndũ ũratwĩrorera nĩ ũmwe wa arĩa marĩ na kaũndũ kũu ga kũigua kũritũhĩrwo nĩ kwambia ta imagine nginya twĩkĩrĩte deposit ya ciringi 50,000 mũndũ wĩtwo Shikes Kapienga kotangĩenda tu kamweke at least wĩthime na gaburoti kamwe ndikwenda gwa twĩrĩ oya tu kamwe wĩthime nako na tondũ Ngai nĩ aingagĩrĩra kĩndũ wambĩtie ĩno rĩmwe Ngai nĩ enda buroti no ndĩrĩ kũringĩrĩria ndĩrĩ kũringĩrĩria kĩrĩa rĩu Ngai endaga nĩwe ũkinyũkie makinya wona watwĩtwo uge kwa Maria nĩ wenda buroti rĩ hau nĩho Ngai okagĩra nake akoerera kaigua ihoya rĩaku nĩgetha akũhe mbeca cia kũrĩkia rĩmwe nĩ nyonaga Ngai takira akarigwo mũndũ nĩenda kũmũhe mbeca no megũthiĩ gũitanga ona gakinya muoyo-inĩ rĩ kũrĩ andũ makona kĩrĩa Ngai amaigĩire makera Ngai hende ithano tu njoka kũrĩa thĩ njigithie tu no nĩ akerwo iki storage rĩrĩ can you imagine atĩ Ngai areterera wambie oke aheterera tu o ũtangathe na reke kwĩre barothi na ũnjĩtĩkĩrie tu ta mũtungatĩri kũrenge maũndũ mothe megiĩ ũtonga na tĩri rĩ Ngai ndambagĩrĩria mũndũ mangĩ no ambĩrĩrie tondũ kũrĩ wahoyaga mũka akaheo ta Adamu kũrĩ wahoya ũgĩ akaheo ta Suleimani Samson akahoya hinya akaheo no ũhoro wĩgiĩ mũndũ na tĩri Ngai ndahocaga mũndũ number 1 Ibrahimu akĩrwo nĩ Ngai nĩ akaheo bũrũri erirwo ũkĩra ũthiĩ kũrĩa ngakuonia ndoĩ nĩ kũ ndarĩ fĩa ndarĩ nginya maĩ ninjĩtĩkĩtie Ngai wathiĩ go thiĩ we na rĩu no enda thiĩ tu thiĩ nĩgakũharĩrĩria andĩki step ũguo ũkĩiga that is it okĩra tu the only mistake andũ mamekaga akũheo ũtonga wa bũrũri nĩ Ngai nĩ gũconsult mũno ũngĩambe kwarĩ na andũ angĩ nĩ megũthũkia mũtwe tondũ Ibrahimu oire Loti magĩthiĩ na nĩ tondũ Ngai oya mũkaguo mũthiĩ agĩkururia Loti athiĩ kũmũtũkĩra magerio wewe amka enda ona makiuma Misiri mathiĩ Kanani tũrathiĩ tũkeni mwende Ngai wa kũheana bũrũri ndera mũndũ nĩkũ eraga ũkĩra ũthiĩ kũrĩa ngakuonia ũtoĩ nĩkũ ũtoĩ GPS ũkĩra ũthiĩ ona endera ũkwĩra ũndũ ũyũ na ndũbataga kũna kũndũ kũnene barothi ngari njoke kĩhunjio-inĩ ndũbataga kũna kũndũ kũnene ũngiuma na ngari haha ũgĩthiĩ Naikuru ngari ĩmũrĩkaga mita 50 ndũgũbataga kũmũrĩka Naikuru mũrĩka tu mita 50 tuone Naikuru kũhana atĩ ũmũrĩke wake matawa nĩ ũguo ũramũrĩka free area nĩ gũtheru kũra yona kuma haha nginya haku gate-inĩ wikinya gate-inĩ ikona harĩa kona wikinya harĩa kona ikona highway wikinya highway yona mita 50 mũthio kinya isi 50 kona 50 wikora we free area ona wetha ici ona mita 50 na mita 50 nĩ ngiri 50 mũrĩko hau tu ambia na Ngai mũthio kinya ho cikeiga ingĩ no ngetero kamũrĩka Naikuru nĩgetha ũthiĩ ndũkamĩthiĩ Ngai endaga wone o hau mbere Ngai wathiĩ kũrĩa gakuonia ona haha thiĩ kũrĩa gakuonia nyana ta moragia atĩrĩ Ngai ndoima haha nĩ ũkũnyuma thutha ndĩrenda ũniacue atĩ ndambĩrĩria na deposit ĩno nĩ ũkũha icio ingĩ cia kũrĩkia ũrĩa ũroiga ũkĩre ume haha rĩ ena mana ũrĩa arauga mũthako ũcio na Gideon ti ũguo nĩ ũkũhotanĩra ihugia kaguya gaka karũa hĩndĩ ya riũa akĩihũga ngatũmatĩ kuothe kũihũge kokaniare mĩtugo nĩgereria Ngai tũtikũmũtua Ngai na kũmũthimĩra mabuti nĩ Ngai ekĩte na atekĩte dear God he works on the arsenal of faith aruta wĩra na itharĩta rĩa wĩtĩkio ti amba ihũgia haha ĩkoguo amba ũnengere ci 60 nĩgetha ndĩkia 50 rĩ menye nyũmba ndĩkũhingwo wewe enda wekerea kwathũkana mbingu ya ibike ngũrũ gacoka na wega njugio tarĩu na andũ aya makombaga rũni mũndũ ũcio nĩ ikinya akinyũkagia ti hahũthũ kuoya rũni nĩ ikinya ũkinyũkagia wĩna ruo rũingĩ mũno na kũgirĩka ũgũthiĩ ũkera bengi ndeciria na ndarora
haha ndiona no munginyongerera milioni 2 no ndikie kaundu ndirenda ndakwira bengi gakorwo yaku wina ma ndikira haitu no yona uria wihuritie na niwe wirehire ti kurehwo igona tu na ndo akundea kou kundea muno kia wikaga ndo ukomba muno na kundea muno uriisaga kindu gitagwo credit score tono wakomba rodi muno kirihaga ri uthio kokero limit ya ukomba ukiambiria undu na witikio to ucio Kenya kongagira wambia broti imo kona ithano nikio need guti undu wiruo ta ku watch program ira itago ya site itago ya investors day uikara thi uguo kuigwate adramen na taito inyanya ukona ngoko na ne broti iyo aithano makoya ukona kinya mundu wina ithatu agiconoka wathikiriria mwaga ucio mathi makineano ukona tari muthenya wa muoyo-ini ukiingatwo ndwira muoyo gutiro ndu wi mwaga no kaba ya mwa kana igiri aconoke ukirora conorete yo weko kirorera ni undu giconoka muno tondu menyera ke ngwire he mundu wita ukiguaya na no wega ndimu address ha waku tondu kiguaya ri ko wiroho na muthomi umwe ri uhigirire muno ri uhigire gutiri kindu kiuruta guaya na agiteterithia kiuga ni kaba mundu ugeretia karemwo gukira mundu aremirwo ni kugeria hena andu matahotaga kwambia undu na makiraga makarigwo atiriri ona makumenagira tuhu mona watonga makarigwo atiriri ngai agondo kwa wipia kare onganio heaga wene aremirwo ni gukira oimagara ndangiamenyire ni kuri bengi ati mune yo ya karoni aka boost wira no ni arakara ari ange mara thimu to ni aregirwo ni aremirwo ni kwa goya no amukirire ka hari guaya kaguaya gakari kau ni ko thina wa mundu no tonga ni uyu ona kurua ni undu iguoya to guthi guteme ngotari mutari na tiumari soke we kongero ri control anger wiko no rihe mukora oyo hiyo eke no rihe kugia mwana the same ona kuhiki ona mwiri tukumuha kumwira sasa na imuhonoku umwe sasa ngwiciria tuikaranie niki na tuwe mami nigetha muroro kwendaga imuhonoku hata kwa tari imuhonoku tugeragera barare na matiui kumure gwaku no ungikira ngai akurehera turai kodia gwe kondo ni guprovoka ngai koguo ngai hana CEO to CEO ni mundu rakaraga muno akwa muhoreri akwa muhoreri no ni akona na anger issues simu na negusia ndimo ka counseling we ni ari anger na mundu wiguoya ni igwa tangiguruka amenya potential ira iho ndokita nginya ndina guoya ndina maguta kaja mutungatiri ni urajigithia mundu wa mbere kugoroba na igwo ngo jitigitwo njire yothe acha cha we mutungatiri no handi gwitikira tumeona wengi tumwe tacha kama CEO akajira acha kama ndi mutungatiri akaja horera hapa lazima udie ati no kwa mutungatiri no thina muno no thina muno yutukira ndu akora urahujie tonga no thina muno no wahujie tonga ukahoya ndu tari tonga ndiaki ukirire muno narije ndungu muno acha ndio keime nitoka sasa no reke gwero uyu igire ati gatagati gaku no tonga hena guoya muingi muno ihoire hau ahurire guoya ucio nditire muno ndirikanaga tukiare ciugo icio twari njunja cio in for that moment ode makiiga harothi rĩu mũrekirie kũhunjia twacokera rĩngĩ twacoka Miracle Gardens mwacoka kĩhunjio-inĩ rĩngĩ rĩu nĩ ndĩreciria kĩrĩa kĩega rĩ kĩhunjio gĩkĩ gĩa kerĩ rĩ already hena andũ kĩarĩirie angĩona marahĩahĩa ũguo meteire matũmĩrwo mapu rĩu tondũ kĩrĩa mweka rĩ mwahutia bini ĩrĩa tũrage magirĩrĩirie gũkũrũka harĩa matũraga bini ya guoya ĩrĩa tũrage magirĩrĩirie nĩyo mũrathiĩ kũhutia rĩu na hena mũndũ ũrathikĩria kuuga atĩrĩrĩ ũcio akĩrĩ niĩ kwĩna mũndũ ũraigua akaigua ũcio nĩ ũratemwo piũ nĩ ũratemwo rĩu rĩ barothi niona bara tombe tũmahe namba ũrĩa ũgwĩtagia map wĩtagie map njoke ndĩmere ũndũ ũcio ngĩra kĩhunjio ũrĩa kĩahunjĩria tondũ mũndũ ahunjĩrio kĩhunjio agakĩoya na njĩra ĩrĩa egũkĩoya nayo koguo rĩ we ũkwenda gwĩtia map nĩ ũndũ wa kweheria bini ĩyo ya guoya tũte kũhingĩrĩirie rĩ namba ya thimũ ya barothi nĩ 0798 008 008 na yakwa nĩ 0720 203 721 namba icio cierĩ wa ndahena icio ti namba cia iguoya icio ti namba cia iguoya nĩ andũ mageretie makahota nĩ andũ mageretie makahona mbara nene mũno barothi akiuma kwao gĩcagi nderetwo atĩ oka Nairobi atĩ aiga studio sociani tũrĩũkaga gũkũ kũmerekeria andũ ona ndoĩ no ũndũ ũrĩa mũnene ekire mũno no ikinya rĩa gwĩtĩkio rĩa kuma kwao akinya Nairobi mama Ngai akĩmarĩra tareke ngwire yes ndĩkorĩ njiri hey ndekorire na ciringi 20
peke yake ndegera harĩa Randimawe kanyũmba karĩ nja wa mũciĩ wa mũndũ ka mabati ona ngwĩciria ndia 10 by 10 tondũ he gatanda ndahetwo nĩ mũndũ gacuma ndakahagĩkanagio ũguo gakaingĩra rĩu gatagatĩ gakwa na cuma na gĩrĩa harĩ na mũtaro ningĩ wĩ hau nja kũngĩurire sewage yothe okaga hau niĩ ndarana ta ndĩ nja ona gũtuĩka ndakĩrĩo nja tu nĩguo ndĩ nja kwa mũndũ kanyũmba-inĩ ka mabati nja rĩu rĩ mũthenya ũmwe ngĩkora na kĩbaũ ndirĩhĩirwo bithi ndekora na kĩbaũ ndahũrĩra mũkũrũ ngĩmwĩra rĩu kĩndũmĩre bĩa njinũke na bĩa tũtirĩ na ndiinũkire gĩcagi kĩu mandia gĩthire na kĩbaũ gĩakwa na kono wathire nginya ũmũthĩ ũyũ kũndũ gĩkauma he mũndũ nandakaririe mũno ndĩrateithagia ngĩcoka ngĩria rais after 1.5 months tũtikoretwo tũkĩaria nĩ akirire kũhũra thimũ akĩnjia gĩcagi ngĩmũria tirĩrĩ wacokire gĩcagi nĩkĩo ũtanjĩrĩte hĩndĩ ĩyo angĩ nĩworetũirie atĩ hĩndĩ niĩ ndĩrakũgia mũno ĩ ngĩona njoke gĩcagi bakĩ ndĩgwĩte ingĩmũhũra tarekejeria rĩrĩ tarekejeria mũno mũno andũ arĩa marĩ nja wa bũrũri andũ acio ũngĩciria ũhoro wao rĩ mũndũ nĩgetha agakinya gũkorwo harĩa arĩ bũrũri ũrĩa arĩ thĩinĩ wa thĩ ng'ima rĩ ũndũ ũcio tũngĩaria na marĩ wambirie na methugunda mũndũ ũcio nĩ kaũndũ gokire akiri-inĩ ciake agĩciria niĩ kũndũ gũkũ ingiumagara thiĩ bũrũri ũngĩ rĩ anga no ngorwo njagĩrĩire rĩciria rĩa mbere tu gwĩciria ũguo arĩciria rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ mĩbango yambire kwĩiga onake ũngĩmũria kũu ũrĩ wakinyirie atĩa no akwandĩkĩre gabuku karaihu mũno akwĩra ndaumire kũna ngĩthiĩ kũna nĩgetha akinye hau arĩ onake ũngĩmũria angĩgũthondekera karũgano karaihu mũno rĩmwe rĩ tũtiaga gũkinya harĩa Ngai endaga tondũ tũtingĩhota no ona methugunda tu ma gũkũrũka ho rĩ macio nĩmo twagaga the moment weciria nyũrenda ũndũ Ngai nĩekũheaga hinya na meciria makĩria ma kwambĩrĩria ũndũ ũcio tarĩu for example rĩ nĩ he mũndũ okire Nairobi kana agĩthiĩ kũndũ kũngĩ na athiĩ gwetha wĩra ngiri iria arĩ nacio 10 cia mũhuko wake nĩcio akomboire nacio nyũmba Singu atoe mũico wa mweri nyũmba ĩyo akamĩrĩha nakĩ na ndĩrĩ yahingwo nyũmba ĩyo ndĩrĩ yahingwo actually ona aumire Singu agĩthiĩ bedsitter agĩthiĩ double agĩthiĩ ũguo ũmũthĩ aikara gwake niĩ ndĩ wa mbere to nyũmba yakwa ya mbere ya gũikara ĩrĩa ndĩrĩhĩire yarĩ ciringi 200 na nĩkũbahatisha no mũthĩ njikaraga gwakwa. That is it. Yes. No ndĩrabana nĩ atĩrĩrĩ harĩa ndaikaraga tondũ mũndũ wahete kĩraro rĩ nĩndo nĩ ciringi 500 ngĩna nyũmba ciringi 200 rĩ harĩa ũndũ mũndũ erire Ngai ngũkũũka na kĩrĩa ndĩ nakĩo moko macio mangĩ rĩ nĩ maku ngĩrĩha nyũmba ciringi 200 na rent na deposit ya mano igana ngĩtigwo na igana Hezi mena deposit ya meri. No, deposit ya meri. Uragire ucie nyumba mu themba ũrĩkũ? Ona thĩna nĩ deposit. Tareke kũhe mbica ya nyũmba ũrĩa hana. Tũrute deposit ya meri. Nĩkĩ ũngĩthũkia kĩa meri kĩrĩ deposit ũrĩte. By the way. Haya, na nĩka gũteithie. Hore barothi. Deposit ĩno ya meri rĩ, nĩ iganĩte kĩndũ ingĩthũkia rĩ. No rikabe. Gĩtũmi nĩkĩ? Nyũmba ya ngoroba harĩa thĩ piũ rĩ. Stairs ikiambia kwambata rĩ, he gathito gakoragwo hau. Nĩkĩo ngĩthũkia kũu. Sawa. By the way gũtirĩ. Hetho mũndũ wa gũthambia gĩko meri. Kau nĩ gakũiga ndoo. Kũno ũtigire hena gĩko. Na ihato. Hetwo mũndũ athambia. Na mĩkana ya rangi ĩrĩa yathira rangi mũndũ athama rĩ, ĩigagwo hau. Koguo ndiarĩ kĩndũ gĩa gũthondeka. Ndaigĩtwo no kawaida ya landlord. Na deposit no nyame ya thikiru githukia nginya ngirofu gutiari no nginya yetio nginya ngirofu gutiari no nyanye thirie deposit ya magana meri wana fatara ngirofu hau ya wera ũrĩkũ uingire kungumerio coka tukoka thire kireire fatara wone toro no wethine kira ti gũkoma katigani barothi no itua rĩakwa ndukire gire ndo makira stairs acha itua rĩakwa rĩ moigaga we wiu umakia bata stairs inĩ ti rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ mona kamũndũ gako marungu wa stairs magaikara nyũmba Singu koguo nĩo marĩ igũrũ mũno hĩndĩ ĩyo thĩna ĩ nĩ mũndũ atige comfortable Singu ĩyo arĩ oyo nginya rĩu atĩ onake meri we niwe ũhana thĩna na we arĩ Singu
acoke atuke comfortable Ĩĩ. thaa icio kwa arĩ oho Ĩĩ. tete nĩ ũru arĩ oho nĩ ndwa bia matua marĩa maritũ mũno mũndũ amĩkaga koguo we ukinoga nĩ gũikara hau to nĩ nginyagio noge ĩni bethe nĩ nginyagio noge gũikara ũtarĩ buroti gĩa kũnoga no ũtũre hau yes waga kũnoga nĩ gũtũra hau ona tiga ũguo ingĩgakinya njikare ha njikarĩte rĩ nako kĩrĩ gathabarĩ thiĩte that is it akĩrĩ gathabarĩ nĩ ikinya rĩa mbere rĩ nenda kinyũkĩrĩre kuma rĩrĩ harĩ mũndũ ũraheaga gĩakũrĩa na gĩa kũnyua na agakomaga na ngarĩa wega no ngiuga kuma ũmũthĩ nĩndatua matua maritũ na matua mothe maritũ nĩkorwo nĩ rĩtwa rĩa Ngai matua marĩa mũndũ matuaga me maritũ mũno makorwo me matua ma Ngai na matua macio Ngai nĩ amekagĩra hinya ũmwe mũnene mũno tondũ itua rĩu warĩtua Ngai ndareka ũgaconoka ũgacoka na harĩa thutha atĩrĩrĩ ona ithuĩ aingĩ amũitũ tũgĩthoma rĩ aciari aitũ rĩ ũtakĩrĩ wĩra mandĩkĩtwo atĩ tũgathoma maikara maica maritũ mũno na reke ngwĩre athũkũmaga gĩakũrĩa na gĩa kũnyua gĩthomo gĩkahingwo na nyene ikahingũrwo na ndarĩ ona kĩ gĩkĩhingũrwo akona ngiri ya kũnengera ũgacoka thukuru na no twathomire na no twarĩkire na no ithuaya thiwe yarie na ngiri ĩyo thiwe yarie na ngiri ũkamĩhunjia maita merĩ matano mwathimũ na wiki mũmwe thikũ ithatũ ũkamba kũruta matano wathiĩ wacoka rĩ kũruta mangĩ matano akona ngiri ĩngĩ agakũrehe na no twathomire tawe ũria atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ yandi kũgũra ngari rĩ the fact that nĩ umire na wathiĩ kũgũra rĩ ngari ĩyo ĩkũra hau na maguta ma ciringi 100 yandi ndũrutaga full tank wĩra wa atĩrĩrĩ the next petrol station ona ya haja kana waneo na kashi kana waneo na rondi yumaga na ciringi maguta ma ciringi 100 no kweheria kũu mwehere kũu owehere ti ũkinyĩte tũwehere kweherio thĩna-inĩ no wage gũbatara mbeca nyingĩ mũno you know that reason nĩ ũguo rĩrĩ ngĩreduce deposit ĩno ndona to nginya ũbatare ngiri 100 kweherera kwaga kũgĩa kĩea no batare kindu kinini ta igana riu ria gukweheria ya ndini maguta maigana ndĩrĩwona mũndũ athiĩte kagũra ngari ona ko yuma na maguta maigana wĩnja wa ya ndĩigua wona nĩ togũrĩte Kenya mari ũrigagwo nĩ kĩ twenda kũmenya ndĩrĩ na iko mwareka nyambe nginya Nairobi tu hena andũ rĩenda kuonithia niĩ ũguo mwĩciragia tiguo ngoragwo hana niĩ ndĩ indo na indo rĩngĩ nĩ arũni no wakũra na maguta ma ciringi 100 ndĩna batara full tank yume kũu so you just need that 100 bob maguta macio ma ciringi 100 ukure uthi ukanyuire full tank na ndira barabara koguo wa fata ni ukure ndingira barabara fata ni ukure na igana riu koguo deposit ino ni ya gukurithia nona wakura na hau mbere ni gwikira full tank na rekoro Ngai arohe andu hinya na witikira meherie guoya tondu korwo na ithuĩ tũrĩ atũ mukiru reke ndĩmũrithia arambirie kanitha arakire kanitha kuma atarĩ ona ki kia hinya kuma thĩ wamũgũthũkĩire nginya kĩambia atĩ rĩu ndũrĩ na mbeca kwambia kanitha itakĩrĩ ndũitekaga to hau ũguo ndaina ngiri 5 ĩni nĩ ũitekaga to Ngai wĩra ũcio kĩrute ĩni ikoya cume ĩmwe ya gũthiaga ambĩrĩria ngĩmĩitĩrĩria maguta tukĩgoca tukĩrete twambia gwaka aya rĩu rĩ Miracle Gardens thogora wa Miracle Gardens nĩ 290 ũrĩhe cash na mĩeri 3 installment 390 ũrĩhe na installment ya mĩeri 4 deposit nĩ ndagũikũrũkĩria kuma 100 nginya 50 koguo buroti citigarĩte kotangĩ challenge kotangĩigua nĩwe tũkwaragĩria nigetha ukire mukuru-ini wa thina gatagati gaku na gukira mukuru-ini wa thina hau niho ndumeri twikaniria nduma-ini iyo tondu nduma-ini iyo ri niho hena kindu gigwitwo guaya guaya wi ku nduma-ini ni wona wamikirania ukumira kimuri-ini na mwana uri ungi utikoragwo guaya uthia wihuritie na wambiririe hau na buroti ya mbere uri andu areha magurite buroti makiria ma 10 na ithui mambiririe uguo namba cia thimu ni 0798 008 008 0798 008 kana ya Mr. Maina 0720 203 etia mafu wegwatire gaburoti gatari na goro gekure mwana wa matu tukurekeria hau. God bless you so much. Kiugo kiu ni kiiganu gia kwira ati we na mukuru wa thina ni mwambia kuranwo we na guaya ni mwambia kuranwo ambiriria kinyukia ikinya tua matua umagara amuka hapo umagara. Thank you.
2025 nĩ mwaka ũiyũirwo nĩ cioneki nene, matanya na hinya mwerũ wa kwambĩrĩria ũndũ. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku wĩ ũtarĩ waigithia wĩcirie ũhoro wa kwĩgĩra gaburoti mwaka ũyũ ũtanakũra mũno, na nĩkĩo rĩu Maliland Realtors Limited tũrakũrehera Miracle Gardens Matu, ũtũũre ũrahaga kĩama kĩa Ngai, ĩrĩo ndagĩka 8 tu kuma taũni ya Kaewa. Nĩ 50 by 100 in size, nehutĩtie barabara ya kũingĩra. Rĩha 290 cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana 390 na installment ya ihinda rĩa mĩeri 4, nayo deposit no ciringi 100 tu. Ũhoro makĩria hũra 0798 008 008 warie na Farothi kana Mr. Maina 0720 203 721. Maliland Realtors Limited, taito no ginya.